Ici nĩ indo iria itunyũkithĩtio moko-inĩ ma ekuirwo a uici Kirinyaga ya gatagati, arĩa rĩu marĩ moko-inĩ ma borithi. Niĩ kĩroko ngĩũkĩra nĩgetha thambie bikibiki yakwa thiĩ wĩra, ngĩkora nĩ iyirwo. Ngĩũka ngĩkĩribota. Kĩandiari nĩ kũiyĩtwo bikibiki makĩria ma mũgwanja, gũkĩrũgwa nĩ kũiya bikibiki kĩndũ makĩria ma ithano, na ciothe nĩ reported. Mangĩona handũ harekĩka kaũndũ gatarĩ kega, nĩ maheane information nĩgetha thirikari ihote kũrespond. Kũringana na ucipidi wa Kirinyaga ya gatagati Julie Oduor, nĩ gũkoretwo na macira ma aikari na onjoria kuma matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno, kũnyamario nĩ ekinaĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũikara na hahũ, tondũ marĩ hũthĩra ya kũhithũkĩra andũ ihinda o rĩothe. Na tumekuwa na makeses kadhaa. Unapata watu wanakuja kupiga report. Yeye alikuwa amefunga duka, ikifika asubuhi anapata imevunjwa. Augĩte mangĩng'ethanĩra na aici aya maraye indo nini, ĩgũkorwo ĩrĩ njĩra njega ya kũmunya mbegũ ya uici ĩtanakũra. Officers wangu walikimbia hapo haraka sana. Wakamanage kukamata mandugu wawili. Maafitha a borithi moire ikinya rĩa gũthiĩ nginya mũciĩ kwa ũmwe wa ekinaĩ na kũhithũria indo iria makoretwo makĩiya, magĩkenerera ũndũ ũyũ kuona nĩ aikari maramakunyanĩire. Tumire na one of my elders twabangana doka station twaranĩria na OCPD nĩrĩanĩire borithi na mbaitha igĩrĩ twathiĩ wa one of the suspects tũmũnyitire twarikava all the items. Andũ ethĩ nĩ morĩtio gwetha kaũndũ mũndũ angĩĩkĩra handũ hakuhĩ indo ciene, kuona thirikari nĩ ĩhandĩte gũtigĩrĩra arĩa othe maranyamaria aikari nĩ maikio ngono. Geria kũruta wĩra, wona waga kũruta wĩra rĩ, mkono ya serikali ni mrefu. But leo hii nĩngũmwĩrĩra atĩ no nginya tũnyitanĩire from OCPD, OCS nĩ tũkũbota kũnyitana na tũrute wĩra. Oho aikari nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na maabitha a borithi kũrũa na ũici kaunti-inĩ ĩno handũ ya rũma na bũrũri ũrĩ wothe. Handũ-inĩ ha Indo TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.